Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukutendereza wa mbere ndimwire karibuni sana thiini wa igongona ria umuthi ukire tondu Ngai ni agwitite na akanjita tugeturanira hamwe niguo tutuike andu a kumaniriria na kunyitanirira. Bwana asifiwe sana. Wachungaji wenzangu, ndĩrona tũrĩ aingĩ mũno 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 tũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ tũtungate Ngai twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Na mũno makĩria atungatĩri, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai nĩ tondũ tũrĩ aringe, tũringĩtwo tũgatungumanio thĩ, no nĩ tũĩ Ngai ũrũgamagia andũ hĩndĩ ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ wega mũno mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra wapendwa na mahoya. Onawe wĩna hinya wa Ngai ũikarĩte thĩ kũu, rekei tũgĩe na time ya kũhoya. Ũikarĩte hau thĩ, hoya Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Ona kũngĩhoteka korwo hihi nĩ kũhoya ũkũhoya ũhere mehia, tondũ tũtiramenya kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atũringe tũrĩ aringe, tũtiramenya kana nĩ mehia, no nĩ atĩ tũngĩhoya Ngai no atũcokerie mũkaro. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai mwega. Karibu Evangelist Nungari, nĩndakuona na tũrarĩ nawe kũrĩa Maĩ Mahiũ o thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũkĩrutĩra Ngai. Karibu sana na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ tũrĩ ũtũkorete kĩenda kĩrĩa kĩa Maĩ Mahiũ nĩ mũritũ, na tũtũrĩte kuo kuma rĩrĩa kwahanĩkire ũhoro ũyũ. Maita maingĩ tũkomaga thaa thita cia ũtukũ, ona hwaĩ ndĩrakomire thaa thita cia ũtukũ, thaa 7 ndĩingĩria gwakwa thaa 7 cia ũtukũ. Na ira tũratindire handũ tũrathikire andũ ikũmi na igana na andũ 17 ira harĩa tũrarĩ ira tũrathikire tũrahurũkirie andũ 17, na no muone nditi ĩrĩa ĩrarĩ kũndũ kũu. Bwana asifiwe sana. Kũrarĩ kũritũ mũno mũno, no Ngai witũ no arokire na areka ũndũ mwerũ kũrĩ andũ acio. Bwana asifiwe sana. Na no tũgwĩtĩkia ono ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria ibada ya ũmũthĩ, Ngai no egwĩka wega kũrĩ wapendwa aitũ aya. Bwana asifiwe sana. No wega kwĩra arĩa twĩ haha ũmũthĩ atĩ bamĩrĩ ĩno tũrahoreria nĩ ĩtete andũ anana arĩa ao amwe magacokio tĩri-inĩ Thursday. Nĩ kũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ mũno wona makĩgũa, wona makĩhinyĩrĩrĩka, tondũ nĩ kũritũ mũno. Ngai atũnyitĩrĩre, Ngai atwĩkĩre hinya. Kanitha witũ wa ACCNS nĩ tũtete andũ 13 kĩenda kĩrĩa na nĩkuo tũtũrĩte ũtukũ na mũthenya tũkĩgeria gũthaitĩra mĩoyo ĩrĩa, na nĩtwona hinya wa Ngai na tũgetĩkia Ngai ndarĩ ahĩtia. Ngai nĩ oĩ ũndũ ũyũ ndũumĩte na igoti rĩa Ngai atĩ athiĩte handũ gũcendũka agĩũka agĩkora caitani nĩ aringirie andũ. Ũndũ ũyũ Ngai nĩ oĩ wega makĩria atĩ andũ acio makagera karaini kau nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake kĩrĩa tũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Twerwo ũhoro wa Naomi atĩ Naomi ndamenyaga kĩrĩa gĩatũmĩte ciana ciake ithire, no thutha-inĩ akĩmenya gĩtũmi kĩarĩ nĩguo agaciara raini yake ĩgaciara mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩnene. Mũtungatĩri Bishop wa Korino atwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo hihi ũndũ ũyũ ũkĩte tondũ Ngai nĩ onete atungatĩri nĩ manyaganĩte mũno, na nĩguo acokanĩrĩrie atungatĩri matuĩke gĩikaro kĩmwe thĩinĩ wa igongona rĩa ira rĩrĩa tũrarĩ. Ndũngĩramenyire wa ACC, wa PEFA, wa KAG, wa Full Gospel, tũrarĩ ithuothe kũu. Bwana asifiwe sana. Na harĩa waheo ũkathĩka. Wĩnyihĩtie mũno. Koguo no gũkorwo tũtiramenya, no no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa nĩ hena gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa Ngai witũ athagathagĩte. Koguo ngwenda kũmwĩra karibuni sana ithuothe tũkĩigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũmĩrĩria kĩrauma thĩinĩ wa mbuku ya Ayubu 14 mũhari wa 7, na kiugo nĩ atĩ wĩkĩre hinya kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Wĩkĩre hinya kwĩna kĩ? Wapendwa, aya mũtigĩtwo ithuĩ ta kanitha twoka kũmwĩra mwĩkĩre hinya kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ thĩinĩ wa nda cianyu na thĩinĩ wa mĩthirimo yanyu no gũkorwo nĩkuo mũthamaki wa bũrũri ũyũ akauma. Bwana asifiwe sana. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Grace nĩ Grace, kwĩna kĩrĩgĩrĩro gacomba nĩ tondũ mũrĩ andũ ethĩ. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wanyu kwĩna hinya mũingĩ wa gũthiĩ na mbere. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai. Mũtirĩ andũ a ndũrĩrĩ na kũrĩa nja, andũ matoĩ Ngai, andũ mararwo atĩ kũrĩ njĩra nĩ kũrĩ nĩ moĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwĩna kĩrĩgĩrĩro. There is hope. No ngĩthoma ciugo ici tũthomire thĩinĩ wa Ayubu ciraria ũhoro wa gĩtira, atĩ mũtĩ ũngĩtemwo ũcoke ũgucie maĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Watua kumĩria thuna iria ciumaga ciĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Atĩ thuna cia gĩtira, gĩtira kĩagucia maĩ, kĩagucia maĩ gĩatua kuma thuna, mĩtĩ ya thuna ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩega na ĩ mĩnene kũrĩ mũtĩ wa mbere. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa twĩna kĩo ũmũthĩ na Ngai atũhete atĩ nĩ wega kũmenya gacomba wa kwĩyona ũhana mũtĩ ũrĩa watemwo mwĩna Grace. Yes. No nĩ wega kũmenya harĩa mũkũgucĩria maĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Harĩa mũkũgucĩria maĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩkuma nĩ mĩtĩ mĩnene, nĩ mĩtĩ mĩtungu Oh, yeah. ĩna hinya mũingĩ. Glory to Kĩu God. nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari wa 7. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nĩ wega wapendwa na kanitha twara nĩ tũrona nĩ tũringĩtwo tũhana gĩtira kĩu gĩtemetwo gĩgaikara ũguo. Praise the Lord. Amen. No twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ gĩtira gĩkĩ nĩ gĩkũgucia maĩ, na kĩagucia maĩ nĩ tũgũthundũka rĩngĩ Yes. tũtuĩke mũtĩ wa bata. Hallelujah. God. Amen. Mũtĩ ũkĩgĩa na matunda maingĩ, mũtĩ ũkĩgĩa na maciaro maingĩ. Yes. Hallelujah. Amen. Tũciarĩre Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. When the tree is down, the axe, the it succeed. Hallelujah. Rĩmwe rĩrĩa rĩrĩa mũtĩ watemwo, ithanwa rĩciragia nĩrĩahotana. Eh. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩrĩa mũtĩ watemwo, ithanwa rĩenyewe rĩciragia nĩrĩeka atĩa? Rĩatoria. Bwana asifiwe sana. Amen. No no kahinda kanini wapendwa, rĩrĩa twakorwo nĩ gĩkuũ, rĩmwe gĩkuũ gĩciragia nĩ kĩahotana. Oh, yes. No kĩoririe atĩrĩrĩ, ĩ gĩkuũ rũbora rwaku rũkĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro thutha wa gũkua. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kũriũka thutha wa gũkua. Amen. Koguo Mr. Gacomba Grace, rekei tũmwĩre nĩ kũrĩ kũriũka. Praise the Lord. Amen. Haha tũthomire hau hangĩ tũrona ũhoro wa Ayubu. Ayubu nĩ tũĩ ũhoro wake. Na Ayubu agĩkinya hĩndĩ aikarĩte handũ thĩ mũthuri, handũ ahurũkĩte, na nĩ kũhoya ahoyaga, hagĩũka mũndũ akĩmwĩra nĩ ũiguĩte Okay. ũhoro wahanĩkire ndĩ gwakwa nyũmba ũtukũ wa I think thaa 10, thaa 10 kana thaa 11, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩ haha. Ngĩnja mũtungatĩri wĩ mwega, nĩ kwega, nĩ ũiguĩte? Ngĩmũria kĩ maĩ mahiũ na kũrĩa kũhatwo kũhana atĩa, andũ aitũ nĩ mathira, nĩ mahatwo. Na ũndũ ũcio wakĩrĩ mũritũ ngĩmũria atĩa agĩkĩndarĩria. Noguo noguo Ayubu aikarĩte handũ mũthenya ũmwe, na aikarĩte handũ thĩ hagĩũka mũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũiguĩte atĩa ciana ciaku cianake na cia airĩtu ciuma handũ megũtũnganĩte kwa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ makĩrĩa na makĩnyua, no gwaka kĩũndũ othe nĩ mathira. Aikarangĩte ũcio agĩthiĩ kuma hagĩũka ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Akĩmera ng'ombe ciaku na mbũri ciaku ciuma rũru-inĩ gwake ũndũ ciothe nĩ ciathira. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũcio akiuma hagĩũka ũngĩ na hagĩũka ũngĩ, othe makĩheana ng'ano itarĩ njega matũ-inĩ ma Ayubu. Bwana asifiwe sana. Amen. No nĩ wega kwĩ mũndũ wa Ngai na ciugo ici aririe Ayubu nĩguo atũmagĩrĩrie nĩguo hĩndĩ ĩmwe teno, haleluya, Amen. tũkagĩa na ciugo cia kuga atĩrĩrĩ, Ayubu akiuga ndokire itarĩ kĩndũ na ngoca ngacoka itarĩ kĩndũ. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Agĩtũhe ciugo cia kũũmagĩrĩria cia Ngai witũ tondũ nĩamenyete hĩndĩ ĩmwe nĩ gũkahũrwo maĩ mahiũ andũ 66 othe mathirĩre tĩri-inĩ. Akĩmenya nĩ gũtũhe ciugo through this man of God atĩrĩrĩ, atĩ onakorwo noguo nĩ ngariũka na nĩ ngona Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ayubu agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atindĩkwo mũno nĩ mathĩna mangĩ ma mũrimũ, akiuga hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ njũĩ mũngũri e muoyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ njũĩ mũngũri e muoyo E muoyo. na nĩ njũĩ ikonde ciakwa cieha. Ĩ. Haleluya. Amen. Na muoyo wakorwo ũtarĩ ho, nĩ njũĩ nĩ ngarũgama mbere ya Ngai Hallelujah. ndĩmuone Amen. na ndĩmwĩonere Amen. ta Ngai wakwa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andũ a Ngai tũrĩ andũ a kĩrĩgĩrĩro, ithuĩ Akristiano nĩ tũrĩ kĩrĩgĩrĩro Nĩguo. atĩ nĩ tũĩ ona mĩĩrĩ ĩno itũ yeha. Haleluya. Amen. Mũthenya ũmwe nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai tũgĩkenga, twĩragwo ĩno mĩĩrĩ nĩ gũcenjio ĩgacenjio ĩtuĩke mĩĩrĩ mĩthaka, Ĩ. tũrũgame mbere ya Ngai tũkũngũiye Ngai witũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wapendwa Grace na Gacomba, Oh, yes. nĩ wega tũmombĩrĩrie tũmwĩre ciana cianyu itiũrĩte, Nĩguo. matiraĩ na mehia, Nĩguo. ciana nini na cia ngenge Yes. nĩ cirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩnene gũtũkĩra. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ marĩ kĩrĩgĩrĩro kĩnene gũtũkĩra na nĩ makarũgama mbere ya Ngai mame macangarare wega. Nĩguo. Mahinda ta rĩu harĩa marĩ ciana ici to matirĩ haha, ũyũ nĩ mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ciana ici harĩa cirĩ cirameremeta mbere ya Ngai Nĩguo. makĩraga Ngai we mũnene, Wĩ mũtheru. nĩ twagũcokeria ngatho, Wĩ mũtheru. makainamĩrĩra Ngai ũyũ, Wĩ mũtheru. magokĩra hamwe na ciana icio ingĩ nyingĩ Wĩ mũtheru. makagoca Ngai. Hallelujah. Ciana cianyu itiũrĩte, Hallelujah. ciĩ handũ hega hamwe na Ngai witũ. Amen. Gĩai na hinya, nĩ tũkamakora, nĩ mũkamona hĩndĩ ĩmwe. Praise the Lord. Amen. Ayubu akiuga nĩ njũĩ mũngũri e muoyo Nĩguo. na nĩ njũĩ mwĩrĩ wakwa weha, nĩ ngamuona na ndikamuona ta e mũgeni. Bwana asifiwe sana. Amen. No nĩ ngamuona na njuge ũyũ nĩwe Ngai Yes. na Ngai witũ. Hallelujah. Ngai agĩtũiguĩre tha na atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũngĩthoma rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, Lazaro thĩinĩ wa mbuku ya Johana 11 kuma mũhari wa 1 gũthiĩ na kũu kĩanda, ũrakora mũndũ ũyũ agĩtwo kana agĩkua, na akua ariũ arĩa nyina erĩ Maritha na Mary makĩanjia kũrĩra na makĩanjia kũũria mwathani wĩkũ. Na rĩrĩa mwathani okire tondũ nĩaikarangire hanini, makĩanjia kwĩra mwathani korwo ũrarĩ gũkũ ndangĩrakuire. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake mwathani akĩmera ti gũkua akuĩte, nĩ gũkoma akomete. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Ti gũkua akuĩte, Akuĩte. nĩ gũkoma ekĩte atĩa? Gũkoma akomete. Akomete. Hallelujah. Na warutwo ta matiamenyaga, magĩkiuga ĩko nĩ gũkoma akomete, no egũkĩra. No egũkĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. No endaga kuga atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ wa Ngai Yes. ti gũkua, nĩ gũkoma akomaga. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũngĩthoma thĩinĩ wa rũgano rũu nĩ ũgũkora andũ maigana ũna, nĩ harĩ Lazarus ũcio wakuĩte, nĩ harĩ Mary na mwana mwarĩ wa nyina Maritha, Marĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, na nĩ harĩ mũndũ etagwo Jesu na arutwo ake arĩa mambire gũikaranga hanini magĩgacoka mateithie ũhoro ũyũ, na nĩ kwarĩ andũ metagwo neighbors. Bwana asifiwe sana. Amen. Na andũ aya othe thĩinĩ wa rũgano rũrũ marĩ a bata. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa neighbors haha, tondũ neighbors rĩrĩa thĩna wakinyire nĩ matuĩkire andũ a kĩrathimo kũrĩ mũciĩ wa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩo Ngai ahũthĩrire, aya nĩo Ngai ahũthĩrire rĩrĩa Jesu augire atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩke atĩa, nĩrĩeherio. Andũ acio magĩteng'era makĩeheria ihiga. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Lazaro ariũkirio, andũ acio makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩohorwo matama na mũreke athiĩre. Bwana asifiwe sana. Makĩohora matama agĩthiĩra. Ndĩrenda kuga atĩa, andũ a Ngai mũrĩ a bata. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũkire na arĩa marutĩte mawĩra maya maritũ mũrĩ a bata, na Ngai amũrathime. Tiga hihi nĩwe tũrona andũ a Red Cross gũkũ, tũrona andũ andũ aingĩ mũno me gũkũ makĩruta mawĩra macio ma ũteithio. Nĩ tũrona atungatĩri marutĩte wĩra wa ũteithio, nĩ tũrona andũ a bata marutĩte mawĩra maritũ. Ngai aromũrathima nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai mũiguĩte. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wanakundania maĩ onake nĩ agakundio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wanakundania maĩ, nĩ tondũ nĩ mũkundanĩtie tũmaĩ nĩguo ũhoro ũyũ ũkinya haha ũkinyĩte, nĩ kũrĩ maĩ makundanĩtio. Bwana asifiwe sana. Na no nĩwe tũmwĩre wanakundania maĩ, hĩndĩ yanyu yakinya na ti ũndũ mũũru, nĩ mũgakundio maĩ. Bwana asifiwe sana. Mũkĩgĩe na hinya wa gũtungatĩra Ngai, mũgĩe na hinya na nĩguo andũ aya tũmahorerie. Oh, yes. Andũ aya Grace na Gacamba tũmahorerie In the name of Jesus. nĩguo mahote gũthiĩ rĩngĩ Oh, yes. na mathiĩ makaheo njiarwa ingĩ, Hallelujah. nĩ tondũ kwĩna hinya ũcio wa kũhanĩka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na to Grace ona acio angĩ mahutĩtio mũciĩ ũyũ, nĩ wega tũmwĩre nĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Yes. Praise the Lord. Amen. Don't give up. Mũtigakue ngoro. Yes. Nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro. Yes. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kerĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ wa hĩndĩ ya kerĩ. Nĩguo. Koguo gĩai na hinya, na ithuĩ twatigwo na tũrĩ arata andũ aya, rekei tũmatirithie na tũtigataũre maũndũ maya. Nĩguo. Gwĩ kwa andũ moka gũtaũra Ĩĩ. atĩ no gũkorwo no gũkorwo Anga. tũrahunjĩirio harĩa kĩanda rĩrĩa tũrarĩ na gathering ya vice president, ũrĩa wahunjagia twĩra atĩrĩrĩ, tũtikablame mũndũ, atĩ twanjie kuga nĩ MCA, ĩhĩ nĩ thirikari, ĩhĩ nĩ andũ a itũra, ĩhĩ nĩ engineer, aca anga nĩ andũ a reri matarorire wega. Aca, Ngai nĩoĩ atĩ hĩndĩ yakinya nĩ hagatuĩka harĩa maĩ meke atĩa. Tũtikorie kĩũria, tũtikaburemane, twanjie kũburemu ũcio kana ũcio ũngĩ. Ngai nĩ amenyete Anajua. atĩ ũndũ ũcio ũkagera hau no ũkue andũ, tondũ gatagatĩ ka kũu gwakuirwo no gwatigaririe andũ Nĩguo. matahutirio Yes. thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ, Ũcio. na ti ũmwe, na marĩ maĩ-inĩ macio na magĩthererio thĩinĩ wa maĩ macio, Ĩĩ. no mekuo marũgamĩte makiuga twarĩ kuo. Ngai nĩ wahonokirie arenda gwĩka atĩa, na arĩa augĩte nĩ agũkua makamoinĩra igũrũ akĩmakua. Bwana asifiwe sana. Amen. Koguo wapendwa, rekei tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Ngai witũ. Maũndũ merĩ kana matatũ ma kwĩruta thĩinĩ wa maũndũ macio. Ũndũ wa mbere, God knows it will happen, but God's eye is not human eye. Bwana asifiwe Amen. sana. Amen. Atĩ Ngai no amenyete maũndũ maya nĩ meka atĩa, na ritho rĩa Ngai tirĩo ritho rĩa kĩ, Rĩa mũndũ. tirĩo ritho rĩa mũndũ. Oh, yes. Arutwo monaga mũndũ matiamenyaga ona matha na mĩrĩ wao monaga mũndũ ũkuĩte, no Jesu Kristo onaga mũndũ ũkomete. Bwana asifiwe sana. Ritho rĩaku rĩtiana rĩa Ngai. Yes. Rekei tũrie maitho maitũ kwĩ Ngai na tweterere Ngai. Number 2, don't complain. Ti mahinda ma gũ complain na kũria ciũria. Tũrahunjĩirio ira nĩ mũhunjia ũrahunjia kũrĩa tũrathikaga andũ acio 14. Aratwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩũria Ngai ciũria nyingĩ Nĩ ũgwĩta. No agwĩta agũcokeria ĩ hakuhi. Nĩ mũikaranĩtie. Ĩ tondũ ndangĩkorwo wĩ thĩ ũmũragie ciũria, no mũhaka ũmũkuhĩrĩrie. Nĩguo. Nĩguo akwĩra atĩ ndekirwo nĩ ũndũ wa ũũ. Tũtigana kũria ciũria nyingĩ, Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ. Takiuga atĩrĩrĩ, Amaritha na Mary nĩ macaire mũno, na ma nĩ ruo rũingĩ mũno. Nĩ wega gũcaya na nĩ wega kũrĩra, na rĩrĩa andũ aya maraita maithori nĩ wega, nĩguo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa ume, na nĩguo mahote kũrũgama hĩndĩ ya kerĩ, Oh, yes. mathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa rĩrĩa maracaya, mũtikoretwo marahĩtia, reke marĩre na macae, nĩguo Jesu oke na taurũ yake, tondũ nĩ atwĩrĩire nĩ agatũgiria maithori. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ augĩte thĩinĩ wa mbuku ya kũguũrĩrio nĩ agatũgiria maithori. Praise the Lord. Amen. Ndakiuga atĩrĩrĩ, be a good neighbor who help others. Tuĩka mũndũ wa itũũra mwega. Tũrathire kũu tũrarĩma gĩkora, tũramakire mũno, and I'm so sorry to say this. Tũratuĩkanĩria mĩgũnda ya andũ, tũratuĩka kũrarĩ na andũ aingĩ mũno, thousands. Tũratuĩkanĩria mĩgũnda ya andũ, tũratuĩkanĩria mwene mũgũnda ũmwe, tũgĩcoka rĩ, harĩa tũratuĩkanĩirie rĩ, tũrakora nĩekĩrire mĩigua, na nĩarona ruo. Twĩna twathika andũ 14, na twagera gwake taha mũgũnda, twatuĩkanĩria andũ matuĩkanĩria, tũgĩcoka twakora mĩigua nĩ ĩtuirwo mĩthĩ, ekĩra kĩ atungatĩri tũramaka mũtwaria yũ no wa Kenya ĩno, ũyũ nowe atĩrĩ nĩ mĩgũnda ĩrĩa arĩa mana mĩgũnda mĩega o ta ĩno no matiramĩrĩma. Rekei tũtuĩke nĩ imbega. Bwana asifiwe sana. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, rekei tũtuĩke kĩ Good. kĩu wĩnakĩo ũmũthĩ, No gĩthire. rũciũ no gĩthire. It's true. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngari ĩyo wĩnayo njega ũmũthĩ, ũtarekaga ĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, Oi. rũciũ no ĩtuĩke ya mũndũ ũngĩ, ũthiĩ magũrũ. It's true. Very true. Bwana asifiwe sana. Amen. Rekei tũtuĩke gũteithania mũndũ na mũndũ kĩ rĩrĩa ũngĩtwo nĩ neighbor yaku ũmũtwarĩre kana thibitarĩ, Teng'era. ũkĩra woe ngari yaku, ũhoro wa maguta mũkoranagia rũciũ gwakĩa. Amen. Mwana e mũhonu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. No ti hĩndĩ yakwa complain, ũrandĩha kĩ 2,000 kana 3 na ndarĩ ndekwĩharĩirie, oya ngari ũteng'ere, rũciũ mwoka mũikare nake thĩ mwaranĩrie. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kĩu wĩnakĩo nĩ gĩa ũcio ũngĩ. Nĩguo. Ũhetwo nĩ Ngai kwa ihinda gĩtuĩke gĩaku. Nĩguo. Mũgũnda ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ, Bwana asifiwe sana, ta rĩu haha tũrĩ ndiĩ kana nĩ haũ, ndiũĩ, no ngĩcia kuma rĩrĩa thĩ yombirwo rĩ, taito cia haha nĩ ta cigana, ĩkorwo othe no mariũke ũmwe na taito yake, ũtagĩkora kĩrĩndĩ kĩnene mũno hagĩkiugwo taito yakwa ĩhana, taito yakwa ĩhana, na mũndũ ĩno araikia handũ harĩkũ hau. Koguo ũmũthĩ haha tũrĩ nĩ hoyũ, no rũciũ mĩaka 20, mĩaka 100 nĩ ha mũndũ ũngĩ. Kĩu wĩnakĩo, teithia mũndũ ũcio ũngĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũtuĩke nĩ imbega, nĩ imbasi mangĩrwo atĩ nĩ mwathani eheria ihiga rĩrĩ, ũkaigua mũgambo wa Ngai wĩ toro, ũkaigua Ngai akwaria wĩ toro, ũgokĩra ũgathiĩ ũkeheria ihiga, tondũ Ngai nĩ akwĩra. Nĩ athanĩte. Bwana asifiwe sana. Amen. Na rĩmwe nĩ mbeca ngũkũhũthĩra, rĩmwe nĩ maũndũ ma gũkũhũthĩra. Tũrarĩ na atungata arĩa tũtungataga nao aya, ũhoro wa gĩũka ndwagĩkora cirika mũgũthiĩ gwĩtia mbeca maguta kũ kũrĩa mwĩtagia. Tũcokire mũhuko. Ĩ tũrerana atĩrĩrĩ, haha ti ha gwĩtia maguta, haha nĩ ha gũcoka mũhuko, tũthiĩ na tũthiĩ na tũthiĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩageka atĩa? Nĩagatũrĩha. Nĩagatũrĩha. Ngai witũ nĩagoka na tũtithĩnĩte. Yes, true. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kana tũkararĩra, tondũ Ngai witũ nĩokaga. Amen. Ngai agĩtũrathime na Ngai agĩtuĩka wega. Thĩinĩ wa Bible kũrĩ andũ aingĩ mahotanĩte, mũndũ etagwo Daudi. Daudi kanake gakua, agĩũkĩra, akĩrĩa na akĩnyua, agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Amen. Wapendwa, Grace na Gacomba, Daudi arĩ ho nĩ kũhanĩkĩte, hoya Ngai akũhe hinya na mwekaga, tondũ nĩ mwenya rwĩmbo haha. Thank you mũno Grace nĩ kũnya rwĩmbo rũu waina, tondũ Ngai nĩ anjia gwĩka ũndũ mwerũ Amen. thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Rwĩmbo waina, Hallelujah. waina tũrani harĩa nĩ ekũhota kũrĩkia, no nĩ warĩkia rwĩmbo Nĩguo. rwa stanza ya 6. Yes. Waina warĩkia, Hallelujah. ũkĩhoya ihoya kwĩ Ngai. Atä Ngai akåririkane. Yes. Å guo wahoya Ngai arogwä ka. Hallelujah. Å guo mwahoya Ngai arogwä ka na igue mahoya manyu mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Ũcio nake nĩ Ayubu arĩ o mũta ithuĩ akĩhotana. Bwana asiwe sana. Amen. Agĩtigwo nĩ andũ othe akĩhotana. Harĩ mũndũ ũgetagwo Loti. Loti akĩrwo umagara ũthiĩ na rĩu ndũkehũgũre. Akiumagara gũkinya thutha na ndehũgũrire, no atĩ mũtũrĩre wake no watuĩkire mũtũrĩre tondũ Ngai arĩ hamwe nake. Hallelujah. Bwana asiwe sana. Amen. Rekei tũmenye Ngai witũ atĩ nĩ Ngai mwega. So I conclude few things. Not forget, it is God who has raised and kept us so far. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukĩrĩkia ndũkariganĩrwo ona ithuĩ tũtarĩ na handũ nĩ Ngai tũiganĩte. Nĩguo. No thayũ wa Ngai no gũtũiguĩra tha. Bwana asifiwe sana. No gũtũiguĩra tha. It is God who will connect us back and we shall flourish and be fruitful again. Rekei twĩtĩkie atĩ Ngai witũ nĩ gũtũcokia rĩngĩ na atũricithie na gĩthima kĩa maĩ nĩguo rĩrĩ tũhote gũtuĩka andũ mena maciaro hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. We should not give up. Our God is still faithful. He will make things work out of again. Rekei tũmenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hakwĩhokeka rekei ona ithuĩ tũtuĩke andũ ehokeku mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai he maũndũ marĩa atũkanĩtie na ndatũkanĩtie maathani ma Ngai ikũmi nĩ atũkanĩtie ndũkanathiĩ ndũkanahoe Ngai ĩngĩtiganie ndũkanareke mũhianano mwaicũhie. Bwana asifiwe sana. Ririkana mũthenya wa tũwamũrage maũndũ macio nĩ atwĩrĩte na rĩmwe mehia mokaga rĩrĩa twaga gwathĩkĩra maũndũ marĩkũ na rĩrĩa twarakaria Ngai mũno no oke. Evangelist Nungari handũ tũrarĩ nake nĩ ekwaria aratwĩrire atĩrĩrĩ ne haha andũ twarĩ o tũkĩmĩria andũ a kũrĩa maĩ mahiũ na ndarite ciugo ciake rĩrĩa onire mũndũ akĩruta kana maĩ-inĩ akanyitĩte ũkĩnamanĩte rĩrĩa akanyitĩte ũguo akĩũria atĩrĩrĩ rĩu ciana ici ciakua kĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana ici rĩ ciakua kĩ ndarĩ na mehia mwana ũyũ ndoĩ waganu nĩ kĩ ndoĩ kũiya nĩ kĩ no nĩ eka atĩa nĩ akua agũkorwo akua nĩ ũndũ wa mehia maitũ ithuĩ tũrĩ andũ agima agũkorwo akua nĩ ũndũ wa mehia kĩ maitũ andũ a Ngai ciana ici kana ũhoro ũyũ wa gũkorwo wahanĩka nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ngai atũteithie twĩrire. Bwana asifiwe sana. Atwĩteithie o mũndũ handũ hake atũteithie twĩrire nĩguo tũhote gũcokia rũĩ mũkaro na nĩguo Ngai witũ ndakarakare rĩa kerĩ tondũ no arakare na angĩrakara tũtiũĩ kũrĩa angĩka atĩa angĩgera na ndaigua ũru ona angĩka ũguo. Bwana asifiwe. Ndahĩtagia ona agĩka atĩa ona agĩka ũguo. Koguo Ngai arotũnyitĩrĩra na Ngai atwĩke wega. Lastly, rekei tũtuĩke andũ a kũiguanĩra kĩ tha na tũmenye kwĩ Ngai witũ na kwĩ Ngai mũnene na kwĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Tũmanĩrĩrie tũnyitanĩrĩre na Ngai witũ nĩ egũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana tũhoe na tũgĩe na wĩtĩkio tũhoe Ngai witũ na nĩguo tũhote gũthiĩ makinya macio mangĩ. Ngai tũhoe. Mwathani nĩ twenyihia harĩ we tũgwĩtĩkĩtie na tũĩ wĩ Ngai ona rĩu ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na maitho maku no maracangarara thĩ ĩno kũrĩa kwĩna mĩiyũro ya maĩ kũrĩa kũngĩ kwĩna ng'aragu na ikuũ nyingĩ no we Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku no ũretwo Ngai. Ciũmbe inya cirainama mbere yaku igakũinĩra. Athuri 24 maretungumania mbere yaku o mũthenya magakũinĩra. Andũ arĩa wĩtĩte ngiri na ngiri na araika othe a igũrũ maraina mbere yaku makiuga wĩ Ngai na wĩ Ngai ndũrĩ waga gũtuĩka Ngai. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha, twagũthaitha ũtũrekere mehia maitũ, twagũthaitha Mwathani ũrore na tha ciaku kũrĩa tumĩte nja ya wega waku ũtũcokie. Twagũthaitha Mwathani andũ aya morĩtwo nĩ hinya Na indo ciao igathira na ikanangĩka na andũ ao magathira, ũmacokerie mbeũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. We nĩwe mũheani wa mbeũ, na we na watwĩra atĩ mũtĩ wa kerĩ ũrĩa umaga ũtuthũkaga harĩ gĩtira wĩ hinya kũrĩ wa mbere. Rĩu kũrĩ andũ aya mahutĩtio na bamĩrĩ ĩno nĩ matemeirwo itira ciao na mĩtĩ yao ĩgatemwo, no twagũthaitha twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, reke kwanja gũtuthũka ithima ingĩ, reke gũtuthũke mĩtĩ ĩngĩ ĩna hinya kũrĩ mĩtĩ ĩrarĩ ho mbere, nĩguo hĩndĩ ĩmwe makarũgama kũrĩa makarũgama mĩaka ĩrĩa makarũgama magoce rĩtwa rĩaku na makũinĩre na mauge wĩ Ngai mũnene, kĩmaririkane no meke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wenda gwĩtana mũtungatĩri Nũngari just ndagĩka ĩmwe tondũ tũrĩthiĩ gũthikana mairo inya nĩguo ndaigua tugeithie na nĩwe ikane wanacia sana ũtungatĩri nĩ wa bata mũno ũyũ ona mwana wĩra arutĩire kwĩ mũtumia ũrĩa nĩ mũnene mũno, na thengiũ na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwathani agocwo. Amen. Tugeithanei ũguo. Amen. Kũrerwo gwĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩa Ngai no rĩrĩgocagwo. Amen. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Nĩ ũhoro wa kĩeha tondũ toguo mũtungatĩri auga, warora ciana ta ici ũkeyũria tokorwo ciana ici ciakuire nĩ mehia makwa, tokorwo nĩ niĩ ndakarĩtie Ngai, to ciana ici itirĩ mehia, itirĩ ũru na wega ciũĩ. Andũ acio marakuire maĩ mahiũ tio ehia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No korwo ona nĩ andũ marendete Ngai, no Ngai nĩ arendaga tũmenye ũnene wake, arore kana nĩ tũkũmũcokerera. Tondũ mbere ya ndungata ici ciothe cia Ngai ndenda kũmwĩra nĩ tũrakarĩtie Ngai ta bũrũri, na Kenya no tũcokereire Ngai, tũcoke njĩra-inĩ ciake. Amen. Na especially akristiano. Maũndũ mangĩ tũretĩkia na tũreka ta akristiano, andũ ta ithĩramu tũtingĩtũigua makĩmasupport. Rekei twĩtĩkie nĩ tũhĩtĩirie Ngai, tũcokerere Ngai, na mũtungatĩri ndũkaume gũkũ andũ othe tutagĩte na mũndũ ihinda rĩa kũhera mehia make, tondũ nĩ kĩronda kĩnene. Ngwenda kũrehera birambi ciakwa kũrĩ andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro ũcio. Na nĩ mũĩ before mũiyũro kũrarĩ mĩtino ya barabara na njũragano no irathiĩ na mbere. Tarĩu nĩ mũraiguire na kũu Kiambu kwĩ mũirĩtu ira ũrathecangirwo na kahiũ. O mũthenya nĩ maũndũ ma njũragano na maũndũ mena magigi. Na twaima ngari-inĩ tuokire maũndũ ma mũihũro. Nĩ ndĩrarĩ nginya hau tondũ ndarehire kairĩtu karĩa ndarĩ hau, na handũ hau warora nĩ ta haha tũikarĩte, ndũkiuga nĩ kũndũ slope, nĩ tondũ ndanagera hau ndonaga car wash na maũndũ maingĩ hau, na ndũngiuga hararĩ kĩndũ. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũcokerere Ngai, o mũndũ, o mũndũ kuma bũrũri wothe, ona korwo president witũ augire araheanĩte mũthenya wa ira wa mĩtĩ, aheana mũthenya ũmwe, kwĩrwo nĩ mũthenya wa mahoya tũrĩa kwerirwo Nineve. Kũgĩe o mũndũ kũrĩa gũkorwo arĩ, tũkorwo nĩ kũhera tũraherera Ngai, tondũ nĩ tũrabatara kũherera Ngai, tondũ ona ta rĩu ũguo tũraigua ciana nĩ igathiĩ thukuru, mũndũ nĩ araigua agĩtuĩka nda. Mũrona tũrekĩra gumboot tondũ ndũ ithaa rĩu rĩngĩ gũkorwo kũhana atĩa. Otherwise nĩ twarĩkia njanjo na ndoka na ngeithi cia Kameme nĩ mwageithĩka. Mwageithĩka. Na ĩhũrũrĩkie irũhĩrũ. Hallelujah. Na nĩ ndaheo ngeithi nĩ Mani Nyarĩ, nĩ mwageithĩka. Mũno kwanja. Na nĩ kuonaga mathiko maya ndigũtĩra. Tondũ nĩ ndanyitithanirio na bamĩrĩ ĩno kũgerera mũtambo wa Facebook, ngĩarĩrio nĩ mũirĩtu hihi ũratwĩrorera wĩtagwo Nyakĩo o wa Maĩ Mahiũ, na akĩnyandĩkĩra message-inĩ. Nĩ nyonaga time, nĩ njoyaga time rĩngĩ ngetia andũ akwa ngenda gwĩthomera messages, tondũ Ngai nĩwe ũkĩhete mawĩra mau. Ngĩona message ngĩona ta itanona wega atĩ nũngari he mũirĩtu wĩ gũkũ Saudi Arabia, ciana ciake nĩ irakuire igĩrĩ na kwao mararucire andũ anana. Ngĩona ũndũ ũcio ta ũtarĩ wa kawaida, na tũkĩanjia kwaria nake, ngĩmũhe namba yakwa, ngĩkĩanjia gũpush ũhoro wa Gladys, ngĩnyitithanio nginya na mũthuri wake Gacomba na mwanake ũyũ wĩtagwo The Chef. Nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno. Mũirĩtu ũyũ kuma bũrũri ũcio ndatũraga thaithaga Ngai tondũ ndarahotaga kwaria kiugo na kĩmwe. Rĩu ũkarigwo ta rĩu andũ taya nĩ ciugo irĩkũ tũngĩmera, tondũ ona ũngĩmera momĩrĩrie, it is so painful atĩ ciana ciaku igathira o ũguo. Nĩ kĩronda tu kĩrabatara kũhonio nĩ Ngai, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũndũ e kwa Mwarabu atarĩkĩtie contract. Nĩ aingĩ mũno matathikĩte aciari ao tondũ ndarĩkĩtie contract. Na nĩ ndathaithaga Ngai kũrĩa kwaria kũu njiguĩke nginya embassy icio, nginya andũ arĩa na Kenya arĩa mandeithagia mena kũu, nĩ tondũ ndarigagwo mwana ũyũ akĩaga gũka kwao mũciĩ kũhana ũguo rĩ, onake nĩ kũmũthika tũkũmũthika. Ngai nĩ arutire wĩra na tũkĩmũrehe na hunjia aya me haha, na tũgĩũka mũthenya wa nĩ Wednesday, Tuesday, nĩ twarĩ kũu Maĩ Mahiũ, na rĩu ndakiuga nĩ ngwenda gũka mũthenya ũyũ ona Aramithi no ngoka ndĩkanĩrĩrie na andũ aya, Karibu sana. tondũ nĩ Ngai wanjĩkĩrire haha. Rĩu awarĩ mũhunjia wakwa rĩ, andũ aya ũndũ ũrĩa tũngĩmateithia naguo ndagĩka ĩno rĩ, no kũrũgama nao, na tondũ tũrĩ aingĩ mũno haha na tũrĩ andũ mena mũtandao rĩ, nĩ twarĩtie nao na Gacomba na thengiũ guka na cũcũ nĩ ũndũ wa kwenda mwana ũyũ wanyu, tondũ ona nĩ twamũkorire kũu Maĩ Mahiũ. Gacomba nake ndarĩ aciari, ndarĩ mamu ona ndarĩ baba wao, no ngacokeria bamĩrĩ yao ngatho mũno, ona bamĩrĩ ya nyina wa Grace, nĩ tondũ ũrĩa manyitĩte Gacomba. Gacomba nĩ anjĩrire he handũ magũrĩirwo nĩ guka wao ha mamu wao, na atĩ nĩho ciana ciake ikũhurũkio, na akĩgĩa na ũhoti tondũ nĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa mũthanga kũrĩa Maĩ Mahiũ, no ende makorwo na kanyũmba. Kaĩ tũtangĩakĩrai andũ aya kanyũmba? Ĩyo noyo, kĩu nokĩo, ĩyo noyo ndawa ĩrĩa tũngĩmahe. Twĩtĩkĩre tu nginya andũ aya me mtandao tũmakĩre kanyũmba onokorwo nĩ ka rumu igĩrĩ, makahoreria rĩrĩa marona twana twao harĩa tũkomete. Grace nĩ anjĩraga akanjĩra twana twake ona augaga korona gwitũ twĩna ũhoti ta mami, ona ciana icio citũ inyanya itingĩthikwo kaburi-inĩ, tondũ handũ ũrona harĩa wahurũkirie mwana nĩ hakoragwo nĩ ũgĩa na, yani nĩ ũgĩa na hinya. Rĩu nginya kwa Grace mamu ao matirĩ mũgũnda, na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũyũ wothe kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkorete mũtumia ũyũ na nyũmba ĩno, Ngai nĩ ekũmarũgamia. Amen. Niĩ nĩ ngwĩhoyaga tu mũtungatĩri, korwo warũgama haha, andũ aya kĩrĩa menakĩo, kĩrĩa twĩnakĩo turute waibati andũ aya tondũ twauga nĩ tũgacoka, ma nĩ maheni tũtigacoka. Ĩtiguo nĩ mwetĩkĩra tũrũgame nao tũmacenjerie mũtũrĩre? Yes. Onokorwo gwaku ndũikarĩte wega, Ngai nĩ akaririkana mũthenya ũyũ. Yes. Ona ũguo njĩkaga gũkua mathĩna ma andũ, ti atĩ gwitũ nĩ kũgacĩru. Thaa ici mami witũ nĩ mũrwaru. Mũthenya ũrĩa ndacugũrĩkagĩra Grace, mami agũthanire na ngari na akiunĩka guoko ona ĩkĩrĩtwo cuma. Ũguo hang'aga o ngĩkaga maũndũ macio, na ndaria nake na ndamwĩra ndoka gũkũ na ndĩna irathimo ciake, nĩ mwageithĩka. Na ti ũhoro mũhũthũ tondũ No nĩ mũirĩtu gwitũ, koguo nĩ mũkĩũĩ maũndũ macio nĩ maritũ. Na rekei ndĩmwĩre, gũtungata Ngai ndũtungataga tondũ wĩ nacio, ũtungataga nĩ tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Twana tũu njikaraga natuo, njikaraga natuo tondũ mwana ũcio tu ũngĩenda kwaga gũikara na mamu wao. Kamwe mamu akoragwo e mũrwaru mũtwe, niĩ ndirĩ mũrwaru, nĩ nderete ciana ciakwa. Maũndũ mangĩ ndwĩkaga nĩ tondũ wa gũkorwo nacio, nĩ kwĩhotha o gĩcaria kwĩhakanĩrĩra ũthamaki-inĩ wao. Tondũ mathaa 25 kuma 30 ũguo nĩguo yugaga. Ona wĩra ũyũ tũrutaga na nyarĩ nĩ wĩra wa kwĩhotha, nĩ tũgeragĩra moritũ maingĩ mũno. Ndĩkenda kuga atĩrĩrĩ, mũtikĩrehe kanyamũ na andũ aya marũgame haha, Gladys na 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 nĩtũneo cuka. Rekei tũrute kĩrĩa mũndũ enakĩo. Cuka ũcio na ũke haha, andũ erĩ marũgame haha, rũgama hau hau, rũgamai hau. Andũ erĩ manyitane. Andũ a Facebook ma ũkagacomba mũtũhe namba. Nyitanĩrai cuka ũcio ũguo. Andũ followers akwa nĩ twanaruta wĩra ũyũ ona wa Grace tũrarutire na inyuĩ, rekei tũmagarũrĩre mũtũrĩre. Mona nyũmba ĩyo makonaga ciana ciao, mwĩtĩkĩre tu tũrũgame na ciana ici. Kairĩtu gaka marekanire na mũthuriwe gathi gagathũkũme, marore kana no magĩe na kanyamu. Ndanagĩkorwo athũkũma. Ĩtĩkĩrai gũka na wĩtĩkio na kĩrĩa mũndũ enakĩo. Niĩ nĩ ngũtũma ngiri ciakwa 5 na thimũ, na nĩ tũkũheo thimũ. Gacomba heana thimũ. Anĩrĩrai nĩ ũndũ wa andũ aya mareka atĩ. 0759 684 406. 07 59 59 684 684 406. 406. Rĩkũruta rĩtwa Grace Muthoni. Grace Muthoni. 0759 684 406. 0759 684 406. Ngai wakwa iringegaga mũno. Kwa hivyo gĩtũheo direction ĩno ngari ũrĩa tũgũthiĩ. Okay, rekei tũcokere namba ĩyo. Rekei tũcokere namba ĩno. Namba ĩno ya family ĩno nĩ 0759 68 44 06. 0759 ona we wĩ gũkũ 68 44 06 na ĩkũruta Gladys, Grace. I mean Grace Muthoni. Cokera rĩngĩ rĩmwe. Aya, na arĩa na mũmĩpin inyuĩ mwĩ online na kũu YouTube 0759 68 44 06. Tauga tũrute kĩrĩa mũndũ enakĩo. Rekei, rekei, andũ aya no tũmomĩrĩirie na kĩndũ marĩonaga. Haya. Haya, tusimame. Tũrũgamei no tũrũgama. Ĩtĩkĩrai andũ a Tũrũgama, ũkarũgama. Ikia kĩndũ mũhuko. Ndĩrenda ũikie moko mũhuko, ũke na kĩndũ ũnyitĩte ũguo. Ngai wakwa, niĩ nĩngenaga mũno. Gĩcũrania wega ũrĩa ũtariĩ. Ũkĩrai, ũkĩrai. Ũkĩrai mũnene kĩrĩa mũndũ wĩtĩkĩtie. Yagĩire nĩ ũndũ ũhoti waku. Ũkai, ũkai, ona inyuĩ mũkũ bara-inĩ, ũkai, Yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra. Mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra. Reke twambe tũrũgame tondũ andũ no maroka. Yes. Na twĩna MCA wa gũkũ na Ibrahim. Okorwo ndũkwarĩtie pole sana. Oh, na nĩ aheana thimiti 10. Hallelujah. Tũmũhũrĩre irũgĩ. Thengiũ mũno mheshimiwa. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrona nginya andũ a mheshimiwa witũ Jane mũmwĩre onake no aheane kĩndũ muno mumwarĩrie ona MCA wanyu andũ othe rekei tũtigire nĩ twakĩra Gacomba na Grace wake. Yes. Na nĩ ciana ciendanĩte mũno na mũtũre mwendanĩte ũguo na Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya. Ĩĩ, Ngai nĩ ekũgarũrĩra mũtũrĩre waku rĩrĩa waheana ũhandaga kwa Ngai kĩrĩa wĩnakĩo ũtũririkanagie Ngai wĩrage Ngai mũthenya mũna Jehova Nĩguo. Ndarũgamire na ciana ciatigĩtwo nĩ ciana ciao ciĩ nyinyi mũno. Oh, yes. Ũkai ũkai ũkai. Nake Ngai agakũririkana na agakũhatũra. Nĩguo. Na arĩa me na thimũ ĩyo tũkorwo nayo nĩguo tũtambũre acio me online mũndũ gwĩtwo The Jeff mĩrehei nĩ wega mũno. Ũkai ũkai mũkĩrehera kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ũkai tu. Aya na maĩ mahiũ ngurubu. Yes. Ũnyitanĩru wanyu nĩ tuwonete ona hĩndĩ ĩno ya Candlelight. Ngai amũrathime. Nĩguo. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Nĩ wega mũtungatĩri tũgatambũra andũ a Facebook. Grace Mũrĩithi ũitarorai wendo ciringi 50 thengio. Nĩguo. Rose Mũnyua 200 Ngai akũrathime. Millicent Mwangi Yeah. 500. Yes. Esther Gathogo Ngai akũrathime 200. Nĩguo. Tabitha Karanja 200 Ngai akũrathime. Ĩĩ. Catherine Kimui 500 Ngai akũrathime. Yes. Miriam Maina 100 Ngai akũrathime. Nĩguo. Ũyũ nĩ wendo wa magegania Kenya itũ. Peter Nduko ciringi 50 Ngai O arokũrathima. makĩrehaga ũkai ona inyuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Purity Nduba 200 Ngai akũrathime. Ũi Ngai aromũrathima. Mary Nyoike 300 Ngai arokũrathima. Joshua Mũngai 1000 Ngai arokũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Joyce Wanjirũ 100 Ngai arokũrathima. Rebecca Mwangi 500 Ngai arokũrathima. Sofia Ngari 200 Ngai arokũrathima. Catherine Njerũ 100 Ngai arokũrathima. Thiĩ na mbere na gũtũma Mary Nduta Mary Nduta ciringi 40 Ngai akũrathime. Eri Mũngai 200 Ngai akũrathime. Catherine Muthoni wa Nyĩrĩ 200 Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo James Waitherero 100 Ngai akũrathime. Simon Mwangi 50 Ngai akũrathime. Ũi maĩ Peris Njoroge ciringi 10 ũyũ nĩ wendo wa magegania Ngai amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Gathoni 500 Ngai akũrathime. Sandira Kawanja 550 Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wambui 150 Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Eunice Njoroge 200 Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere na gũtũma ona inyuĩ mwĩ YouTube na Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũrona nĩ kũraura Ngai witũ ũrotũrũgamĩria itu rĩrĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha Jehova. Jonathan Gacerũ 400 mũndũ ũgwĩtwo Patrick iroka gũka ndũrona wendo wa Kenya na ti atĩ nĩ mbia menacio. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine Mũnyua 500 thengio. Jane Wachira 300 Ng'endo Mũirũrĩ ciringi 50 Ngai amũrathime. Gladwell Irũngũ 100 Ngai amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kĩng'ori 250 Ngai akũrathime. Monica Mwangi 1000 Ngai akũrathime. Susan Maina 1000 Ngai akũrathime. Pauline Ngure 2000 Ngai akũrathime. Lilian Kavua 200 Ngai akũrathime. Cornelia Sidong'o 200 Ngai akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanarua Ngai akũrathime. Grace Mũkamba 100 Ngai akũrathime. Milka Njeri 300 Ngai akũrathime. Annie Njoroge 300 Ngai akũrathime. Miriam Maina 100 Ngai akũrathime. Joyfrey Ndung'u 2000 Ngai akũrathime. Veronica Mũngai ciringi 40 Ngai akũrathime. Peter Juma 100 Ngai akũrathime. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtangathĩra tondũ nĩ mũrona tũrũ tũrĩthio harĩa mũrĩmo na mũthiĩ na mbere na gũtũma nĩ tũgũtangatha maũndũ macio mothe. Karcha nake nĩ arehe ngiri. Ngai akũrathime na mũmenye ũti mũhothi. Yes. Igongona rĩtirĩkaga rĩtahothetwo. Nĩguo. No mũhaka tũkũhotha. Ĩĩ. Kana tiwe eh? Njokere rĩmwe mũchungaji ndenge gũtũrũgamia gĩkĩ. Tuna hapa na ari. Pole pole tu. Oh. Namba, rudia tena namba. We are live. Na Ngai arathime kanitha ũyũ wa CCNS AC ACCNS ACCNS. na ndanathiĩ nĩ mũrĩ kanitha kũrĩa gwĩtagwo Mau na Gatũndũ, ndanathiĩ kũu na Nairobi nĩ hunjĩtie na tuti gũkinyania haha nĩ tũgũtwarana. Namba nĩ 0759 68 44 06. Nĩ ũngĩapinĩra andũ arĩguo andũ atũtinde tũkiuga gũcokera no amekĩrĩra 0759 68 44 06. Na harĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkwenda twĩrĩrwo mũtongoria wa gũkũ Kwenya onake harĩa arĩ aigua ũndũ ũcio nake atũikĩrie kĩndũ Nĩguo nĩ ũndũ wa mheshimiwa. gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ. Haya, Kwenya mũtongoria wa gũkũ onawe nĩ tũgũkũihoya ũtũikirie kĩndũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya Gacomba. Tafadhali mahali ulipo ringũanĩra nĩ tũĩ wĩ mũtongoria wa ciĩko ĩka gĩko na Ngai nĩ egũkũrathima. Ĩyo othe Gime women rep wote atongoria kina ngobu Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩna ngari ndĩrenda gũtangatha ĩhingĩte harĩa bara. Okay, mwene nĩ eheria ngari ĩyo, Ngai arokũrathima. Thank you. Thank you, thank you. Tupigie our evangelist makofi mazuri. Mega, Bwana asifiwe sana. Ikabu ici iguĩkagia mbia haha harĩa andũ marenda gũikia mbia ciao tafadhali gĩkĩ gĩkabu haha. Reke tũkorwo hamwe mũtũ rĩu, please. Tũhũrĩre evangelist rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio ahetwo kĩheo kĩu ona muona na no atwarithie. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũmuonaga akĩruta wĩra mwega mũno. Ngai akũrathime na ndĩrakũria hĩndĩ ĩngĩ ũguo na rĩu ona athiĩ na mbere gũkũrathima na gwĩka wega. Ta kanitha nĩ tũkugĩte tũtirahotha ũmũthĩ, ũmũthĩ tũkugĩte tũtirahotha, koguo ndũkaige kĩndũ mũhuko atĩ nĩ ũrahotha. Ũmũthĩ tũkwĩranĩte harĩa tuma tũtireka atĩa, tũtingĩhotha kũhana ũũ. Bwana asifiwe sana. Koguo angĩkorwo uma na kĩndũ uma nakĩo kĩa mũhothi wĩkĩre harĩa. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ngwĩta mũtungatĩri nĩguo ete andũ moke tũmahoere haha, bamĩrĩ mahoere, na nĩguo nakorwo wĩna kĩndũ gĩaku ũkĩona bamĩrĩ ĩno ũikie kana ũtũme ũguo mwerwo na Ngai nĩegũtũrathima. Amen. Sorry mũno mũtungatĩri, nĩ tuma na kansera ũrĩa ũkansũraga andũ a njanjo na no kũrũgama ekũrũgama na nĩ tondũ nĩ ekwanjia process ya gũkansũ bamĩrĩ ĩyo yothe na wahota andũ acio othe Ĩĩ, ũyũ nĩ kansera na nĩ tũkire nake nĩwe andũ mauma studio nĩo makansũraga na kũu thutha na andũ aya othe nĩ mekwenda counseling na Ngai nĩ ekũmũrathima no ageithanie na uge rĩtwa. Sorry mũno mũchungaji. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Monica Gathura na ũngĩkĩngora harĩa Facebook ngĩaria ũhoro wa mental health ndĩĩtaga Monica Gathura na ndĩkĩrĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Amen. Tuwapigia makofi nĩ andũ a bata. Rĩu njĩta mũtungatĩri nĩguo tũine rwĩmbo rũmwe andũ a bamĩrĩ moke tũhoe. Thank you, thank you. Nĩ tondũ wa kipindi kĩu na mweke ũyũ. Mweke ũyũ nĩ wega nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. He mũndũ ũkũhetwo iburi nĩgetha ahumbũre mũtungatĩri Nũngari. Iburi rĩu ũcokie harĩa ũkũrutĩte, kana ũrĩrehe haha mbere na nĩ tũgũthiĩ wega. Ndĩmwĩre atĩ tũkwenda tũkĩre na tũgĩũkĩraga ta ũrĩa twĩrĩtwo atĩ arĩa nĩ araika na nĩ araika a mwathani. Rĩmwe mũndũ akua akinyĩtie mĩaka ĩyo ĩngĩ onakorwo arĩ mũhonoku, rĩmwe tũtikoragwo twĩna surety kana athiĩte igũrũ tondũ tũtiũĩ ndagĩka yake ya mũico ũrĩa eranire na mwathani. No arĩa nĩ araika twĩna surety atĩ mathiĩte igũrũ na nĩtũgatũngana nao mũthenya ũcio. Ndungata cia Ngai ĩtĩkĩrai gũka Tukĩinaga rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũtuĩke a kũhoera family nao family matuĩke a gũkuhĩrĩria. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa mahoya stanza ithatũ tu. Our Lord and our God. Our Lord and our God. How we pray for your grace and mercy. Haya, tunaweza kutulia, tunaweza kutulia ndio tuweze kuombea hii familia. Tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu atawarehemu, atawapa nguvu. Acheni tuombe. Ngai mwega kigongona gĩtheru ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ gwakire ki tũthiũrũrũkĩrie bamĩrĩ na roho waku mũtheru. Yes. Thakame ya Kristo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũgĩage na thayũ nĩyo twaria igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Guoko kũu kũihũirwo nĩ tha nĩkuo twahoya kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ wĩtĩkĩre kũnyita bamĩrĩ ĩno. Andũ aya matirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Bamĩrĩ ĩno moyothe na marĩtwa Ngai ũmandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwa kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Wathani wa thayũ ũgiragia andũ aku maithori, iria bamĩrĩ ĩno maithori, ciana iria nini cia bamĩrĩ ĩno, ayuthi a bamĩrĩ ĩno, aciari a ciana ici na tũcũcũ twa bamĩrĩ ĩno, Ngai twamambararia harĩ we. Twaria guoko gwaku igũrũ rĩa ciana ici atĩ bamĩrĩ ĩno ya Gacomba na Grace, Mwathani twaria Grace yaku ĩrĩa ĩtaimaga thutha nĩ kĩeha igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, mairigĩre na thakame ya mũrũguo ũcio Kristo Jesu. Mwathani mwega we iguaga arĩria bamĩrĩ ĩno. Kwĩna andũ angĩ mokaga kũrehe mĩhuhu acio thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twamahingĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũmwe ũgatonya thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kũrehe ndeto cia mĩhuhu gũka kũgeria kũmaharagania, no thakame ya Kristo yahoithanagia andũ aku na magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ĩyo nĩyo twaria na ndungata ciaku. Ngiri nyingĩ cia andũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mokĩte na wendo Ngai. Mwathani othe maraguthaitha atĩ bamĩrĩ ĩno to ciana ici Ngai kwĩna angĩ ona tũgĩthiĩ wĩra wa ciana icio ingĩ Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩigaine, grace yaku nĩ ĩigaine. Twakĩaria roho waku mũtheru rĩu arothamakĩra ngoro cia andũ aya, aromacerera o mũndũ rita rĩake. Roho waku mũtheru aromacerera maheherere Ngai akũgũthũkĩrwo magũthũkĩre, nĩgetha magĩe na thayũ, nĩgetha magĩe na hinya mwerũ, nĩgetha kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere bamĩrĩ ĩno ĩmenye gĩkĩ nĩ kĩanjio kĩerũ, nĩ megũthiĩ mbere tondũ Ngai nĩ wĩiguaga. Twahoya ũtũigue ona ndungata yaku no Ngai nĩ arĩrĩire bamĩrĩ ĩno Ngai na tungata ũrĩa matungataga naguo thĩinĩ wa studio Ngai onake twamũhoera hinya mwerũ ũtungata ũyũ atũire atungatĩte andũ aku Ngai onake mũhe hinya mwerũ na nĩgetha onake maithori marĩa anarĩra Ngai onake mwathani ũkamũrĩha kĩndũ na kĩngĩ tondũ aneheana angĩenda koragwo maya ndamamenyaga no nĩ ũndũ nĩ wekĩrire ũcio thĩinĩ wake mwathani mwĩguũrĩrie mũhe hinya mwerũ ona rĩu agĩthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩno na ndungata ciake mwathani twamũhotha harĩ we nĩgetha ũmũhe hinya mwerũ bamĩrĩ ĩno Ngai twakĩmĩtega moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime. Gacomba na Grace twamahoera thĩinĩ wa Ũtatũ Mũtheru wa igũrũ atĩ ũmahe ciana ingĩ nyingĩ cia kũmagegia nĩgetha tũgoka kĩwanja gĩkĩ Ngai tũkwĩra nĩ wega wendo waku ũrĩa watigirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo nĩguo twahoya atĩ gũtikanagĩa kĩndũ ona kĩ kana mũndũ ũgoka gũtigithania bamĩrĩ ĩno ũguo ĩnyitanĩte. Twehoka rĩtwa rĩaku rĩu na tũgĩcoka kuma haha tũgĩthiĩ harĩa ningĩ haritũ mwathani twehoka hinya waku. Thamaka Ngai nĩ twagũthaitha, cera mwathani twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha wothe uge amen. God bless us. God walk with us. Amen. Ugusa Jehova weotoragia kĩũria nĩoya ũrie kĩũria ũmũthĩ na reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga ũthemekĩkaga wawega kũrĩtĩkia. Ugusa Jehova weotoragia kĩũria nĩoya ũrie kĩũria ũmũthĩ na reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga ũthemekĩkaga wawega kũrĩtĩkia. Ambararia, ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũndũ manene rũrũmũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũndũ manene. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we imenyete kũna ndiwe mũrata wakwa hĩndĩ ya mathĩna anatwarana naniĩ na hĩndĩ ya ikeno wanaikaria naniĩ. Ambararia, ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria moritũ manene rũrũmũkia rũrũmũkia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũndũ manene. Twakinya mũico wa ibada na tondũ nĩ mwona ũrĩa kũhana nĩ ngũmũthaitha arĩa tũrathiĩ nĩ 4 km from here na nĩ tũkũhoyagwo nĩ family atĩ twambe tũrĩe no ngoro yakwa nĩ ĩrarega. Ngoro yakwa nĩ ndĩrona tarĩ wega twamba tũrĩkie wĩra koguo mawe marĩe andũ marĩe andũ ngũthuraga tũikare thĩ haha twanjie kũrĩa. Ngoro yakwa ndĩtĩkĩtie ũguo, yakwa ndĩtĩkĩtie ũguo twamba kũrĩa mbere ya igongona, no tondũ nĩ mwahoya ihoya niĩ no njuge andũ makĩheo gĩa kũrĩa na ihenya, no ithuĩ atungata tũikare tũhurũkĩre o ũguo, inyuĩ mũrĩe na ihenya tũgũcoka ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ihenya. No ithuĩ atungatĩri mwĩtĩkĩre tũtirĩaga mbere ya kũrĩkia igongona ithuĩ. Niĩ ndingĩrĩa mbere ya kũrĩkia kĩ ithuĩ tũkũmĩrĩria no tũreke andũ aya maikare thĩ marĩe Ngai amarathime na meke wega na rĩu andũ aya me haha maikio haha matwarwo harĩa mahurũke harĩa na ihenya arĩa mera who is coordinating that. Haya, uka na ngari yaku nĩguo tũcoke. No kĩinagwo. Andũ amwe moke makue mĩĩrĩ, anake arĩa mena hinya tafadhali tũkue mĩĩrĩ ĩno tũtware harĩa ngari-inĩ nĩ tondũ ngari ĩno ndĩngĩũka haha. Ngũhoya ladies, atumia tuoe mwĩrĩ ũyũ wa kairĩtu gaka na wa arũme tafadhali, youth arũme tafadhali tuoe kijana ũyũ tũmatware harĩa ũguo. Amen. Haya, arĩa mara Atano. Ah. Oh, menya nĩ akomera kũgũrũ ũguo. Ũrokera na gũkũ thutha waku. Tana tarĩ angĩ. Okay. Okay, ngwĩhoyaga acio marahendwo irio tafadhali ngũragia twĩhĩkahĩke kidogo, twĩhĩkahĩke kidogo nĩguo arĩa mararĩa marĩe nĩguo tũthiĩ tondũ handũ hau tũrathiĩ no haraihu. Rĩu ngwĩhoyaga tafadhali please tũgerie kwĩhĩka na gwĩbanga hanini.